Nĩ mbica ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkĩonania abithaa ũmwe ũrĩa kũrerĩkana nĩ OCS wa Olenguruone kaunti-ini ya Nakuru agikururia muiritu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 21 amuohereire bikibiki-inĩ ĩrĩa aratwarithagia. Giko gĩkĩ kĩrĩa kĩrerĩkana kũhanĩka mweri 3 mweri ũyũ nĩ gĩkumithĩtio nĩ munene wa borithi gitaru-ini kia Rift Valley akiuga nĩ gĩko kĩa ũnyamu na gĩtarĩ gĩtĩkĩrĩku kĩwĩra orĩrĩ augite uthuthuria baranginyo nĩ wambĩkĩtwo gũtuĩrania na abithaa ũrĩa ũratafanirie gĩko gĩkĩ. So I've told my county police commander not to come back until this motorcyclist is found and properly interrogated, because it appears we are likely to take action against our officers without any wrongdoing. And I can see also people blew it out of proportion without digging deeper into it. Kwirikanite muiritu uyu wa ukuru wa miaka 21 aratungagio ihera riri gukirikana ari umwe wa aria mabunjire mucii wa OCS ucio. Na unathengia wake kuigweka akihoya arekwekere nguo iria iraumite agikururio ndaigana kuiguo. Wale maaskari wenye wafanya kazi kama hii ilikafaa ifutwe na wafungwe. Askari amepiga huyu mama, hatutaki kusikia ati amepiga transfer. Tunataka kuhakikisha yeye amepelekwa mpaka kotini. Ishera rito thibitari-ini wa Olenguruone turakora masicherono agithie na mbere na kwamukira urigitani thutha wa kugia nguraro cia moko na maguru ta uria murigitani munene thibitari-ini uyu aratariria. Alivunjika mifupa mwili katika mguu wa kulia. Hiyo mifupa sisi tunaita tibia na fibula, na mama alihudumiwa vizuri, aliwekewa plaster na yuko katika hali nzuri. Neire mama se egutura onaga na imuririkanagia giko kiria atungirio na iria kwa ihinda rĩrĩ irĩ na ruo na kĩgirĩko kĩnene. Baba kanichapa hapo, tukaenda paka Mzalendo, wakaenda kunichapa kwa Mzalendo, wakanifuruta kwa pikipiki. Kuanzia mahali nilikuwa tunaishi na msichana mwingine paka la Uthio wa Catherine Cherotich uria nĩ nyina wa muiritu uyu uracora mbica ya kĩgirĩko akinyararithia gĩko kĩrĩa gĩatungirio mwari akiuga ndaheirwo mweke wa gwĩtetera igoti-inĩ angĩkorwo nĩ atafanirie ũici ũrĩa kũrerĩkana atafanirie. Kama mtoto ameiba, ni vizuri watu wapike ama serikali apeleke kotini aongeleshwe. Na hiyo askari alikuwa anapika mtoto ni askari gani? Kuringana na OCPD wa gĩcigo gĩkĩ uthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Riboti iria yandĩkithĩtio ĩrauga mũirĩtu ũcio atungirio bara ya ndodio nĩ mũingĩ thutha wa kũnyitĩkana akĩiya nyumba-inĩ ya abithaa wa borithi. Jana tumechukua statement yake ambaye anasema kweli alipikwa na wananchi na kaokolewa na polisi. Ica ikuhĩ ciĩko ta ici cia ũnyamu nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere, mũingĩ ũkĩũrio wĩtheme na ciĩko o ciothe ingĩcũngĩrĩria ngũĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.